Thessalonike wa mbere ithano muhari wa 17 hoyagai mutegutigithiria maundu-ini manyu mothe ri cokagiria Jehova ngatho ni undu uguo niguo Ngai wanyu endete. Tariki ithano mweri wa gatandatu mwaka uyu turi wa 2026 ni turagwitira igongona ria mwanya riria rigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church kuria unyititwo geni kana ugakaribishwo ni our Archbishop John Githire me hamwe na Bishop Patrick Marai. Ni ugoka turathimanĩrio twi hamwe na twionere utugi wa Ngai ndukanatere. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Roma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja. Ibuku ria Ngai rigakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho. Nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tariki ithano mweri wa gatandatu rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno ni Murata wa Ngai TV. Ona duducia mwathina na imenya akorwo nĩ hau hĩndĩ ĩrĩa mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tunua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũki
Mugetie muthiete iguru Utaterai maya mothe marithi Na mukinyukie muthuthireirie iguru Mutiganirie aria ndeto maragie Itheru mwarumirira mwathani wanyu Mukimenyaga wega nĩ mwene ciothe Mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa Kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga Masũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma Nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme Kanani ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega. Twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩũtũmenyereire, nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno. Nĩtũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire. Mawĩra-inĩ maitũ nĩũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩũtũhotanĩire. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani,
twanirira twiga ni wagiriire Ngai ni wagiriire Ngai twanirira twiga ni wagiriire twakwenyihiria twiga ni wagiriire twakwambararia twiga ni wagiriire twagutugiria twiga ni wagiriire twakwenyihiria twiga ni wagiriire twakuinamirira twiga ni wagiriire gutire Ngai ungi tawe twiga ni wagiriire twanirira twiga ni wagiriire muriithi mwega mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma twiga nĩ wagĩrĩire we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno twiga nĩ wagĩrĩire twanĩrĩra twiga nĩ wagĩrĩire amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka we nĩ wagĩrĩire tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ twĩ haha tũgũkenie tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega nĩ wagĩrĩire Ngai anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka we Ngai nĩ wagĩrĩire we nĩ wagĩrĩire Ngai
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
Uthambie nĩngwerũha ndatura ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatura ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage narĩa angĩ magokĩra ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatura ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndũkandige
ona ndugetikire nyone oro agĩkuũ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa 5 wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia.
na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 17 hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ manyu mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho nĩ ũndũ ũguo nĩguo Ngai wanyu endete. Tarĩki 5 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, kũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni kana ũgakaribishwo nĩ our Archbishop John Gĩthire me hamwe na Bishop Patrick Maraĩ. Nĩ ũgoka tũrathimanĩrio twĩ hamwe na twĩonere ũtugi wa Ngai. Ndũkanatere. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tuesday kiumia gitũ kĩa Monday prayers na tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kiumia gĩkĩ tũrahoera mawĩra maitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti na mwene hinya. Nĩ ndagũtũũgĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri ũrĩa ũtũmenyereire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani o wothe. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgitĩra na watũmenyerera na warĩkia gũtwĩhokera ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatinda na thayũ na gĩkeno gĩaku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twagũthaitha tu ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno na rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩwe thayũ witũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũkĩruta wĩra ũyũ Mwathani, reke tũũrute tũgũteithie na tũkũgocithie. Tũkĩruta Mwathani, reke tũkwambararithie. Amũkĩra ngumo na ũgooci we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tondũ ithuĩ tũrĩ agima. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo nĩ wega tũteithie rĩĩtwa rĩaku. Tũtirĩ na handũ haratura, tũtirĩ na ruo rwa ngoro, tũrĩ agima meciria. Ngoro-inĩ tũrĩ agima, tũgimarie wĩra-inĩ ũyũ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũgũteithie tu na tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ
wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩrerire ira kĩrĩma kĩnene nĩ kwĩhokeka. Gũtirĩ kĩrĩma kĩnene thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ta kĩrĩma gĩa kwĩhokeka. Arĩa maremagwo nĩ kũhaimba kĩrĩma kĩu, no nĩ twĩhokekaga na kanua. Na tũngĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai na twĩhokeke ũtungata-inĩ wa Ngai, twĩhokeke kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩhokeke magongona-inĩ ma Ngai, tũhingie irĩko citũ, wĩra wa Ngai ndũngĩkahotoma. Bwana asifiwe sana. Na ndiramenya nĩ tũtũ tũrekĩrwo tũ-crown na tũ-hash kana ithuĩ gũkũ wabici. Okay. Ũguo korwo no tũhingie watho wa Ngai na njĩra ya kwĩhokeka wĩra-inĩ wake, ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mũthaka mũno. Ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 12. Na nĩ tũthomete ũhoro wa Ezekieli, na nginya hau tũkinyĩte nĩ twambĩrĩirie kwĩyarĩra wega, na twĩna ingiuga atĩa, gĩtina kĩega gĩa kiugo kĩa Ngai. Twĩna gĩtina gĩa kiugo kĩa Ngai, na twĩna wĩhokeku mwega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ona tũkiuga mũthenya wa Mwathani nĩ ũkuhĩrĩirie, twĩngĩraũndĩndi wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkamakio nĩ marĩa makũrigicĩirie. Ndũkamakio nĩ marĩa makũrigicĩirie. Makio nĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. No makio nĩ kĩondo kĩrĩa wambĩte ũrĩa ũkĩambĩte. Tondũ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũndũ ũyũ ũkoragwo ũrĩ maita merĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũhonokaga wona thĩna, na nĩ kũrĩ mũndũ ũhonokaga nĩgetha ĩno nyue, na nĩ kũrĩ mũndũ ũhonokaga tondũ nĩ mwĩte. Tũgĩkinya haha gwĩciria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie, na tũgĩkinya gũthoma maũndũ marĩa mothe tũgũthoma kuma verse 8, chapter 8, nĩ ũkwendwo ũmenye mũndũ waku wendaga atĩa. Ndĩciririe ũhoro wa mũhuri wa mbegũ.
ndeciria uhoro wa arĩa maheanaga uhoro wa kiugo kĩa Ngai matimakaga na matirĩ thĩna na kũrekereria ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ kũgeragia gwĩciria we ũkoragwo wĩkĩ mbegũ-inĩ iria ciothe irahurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana we ũkoragwo wĩ mahiga, kana we ũkoragwo wĩ rũnyanjara, kana we ũkoragwo wĩ mĩigua-inĩ, kana we ũkoragwo wĩ tĩri ũrĩa mũnoru. Ndona ũmũndũ witũ ithuothe twendaga tĩri mũnoru tondũ tũtiendete ũhĩnju. Ithuothe twendaga tĩri mũnoru tondũ tũtiendete ũhĩnju. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Haya, naguo mũthiro werũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Tũtiendaga kũrekia kĩrĩa kĩngĩgiria tuoywo nĩ ũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria. Na reke ndĩmwĩre ngorwo he kĩndũ kĩ hakuhĩ na rapture. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, na ũmwe nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo. Rapture will take place. Ũguo angĩkorwo nĩ ũhuragĩrwo mbegũ ici, tiga gũtuĩka rũnyanjara, tiga gũtuĩka mahiga igũrũ, tiga gũtuĩka mĩigua. Nĩ gwĩcirĩtie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Ayubu. Akĩreherwo riboti ciana ciake nĩ ciathira. Ngũkoraga ngĩrikĩra ũhoro-inĩ ngona mũndũ ũyũ wa Ngai riboti ĩyo yakoraga ihiga rĩa kĩroho rĩtamakagio nĩ ciana gũthira. Mwathani arogocwo. Riboti ĩyo ya mũndũ wa Ngai kũreherwo ngamĩra nĩ ciathira tondũ ngamĩra nĩ ũnoru na ũtonga mũnene. Mĩgambo ĩyo yakoraga ũnoru wa kĩroho ndĩamakagio nĩ ũtonga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, riboti ĩgoka mbũri ciaku nĩ ciathira, igakora tĩri wa 60/60, tĩri mũmũ ũtaramakio nĩ mahiũ gũthira. No ithuĩ tũtirenda kũigua mbeũ ikĩhurwo atĩ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Tondũ tũtiharĩirie. Tũtirenda kũigua. Ira ndĩrahũrirwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ ira mande, nĩ Sunday hwaĩ-inĩ, aranjĩra na kĩeha ngoro-inĩ, tondũ ũtonga wake nĩ mũinainie. Na andũ no magegũthekie atĩ na kũrĩa thiaga kanitha gũtirĩ ũgitĩri wa kĩroho. Gũtirĩ ũgitĩri, gũtirĩ kaba ya kĩroho. Kaba ĩrĩa ĩkuo nĩ ya kanua. Ũciugo iria aranjĩrire Sunday hwaĩ-inĩ,
akĩnjĩra nĩ ekwenda gĩikaro nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa kĩroho, indo ciake itige kũhurunjũka. Ngĩmũria ĩnayo ngoro yaku ihana atĩa? Ngoro nĩ njega na ĩna thayũ, no ĩrĩgĩrĩire Mwathani. Ndararikĩra ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro yake na Ngai, ararikĩra mũno ũhoro-inĩ wa indo ciake, na indo nĩ igatũma andũ aingĩ mũno moranwo na ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Jesu Kristo oigire nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga kĩone ũthamaki wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ mĩgũnda itũ, nĩ tũrĩmĩtiga. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ makari maitũ, nĩ tũrĩmatiga. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ ũtonga witũ. No ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, icio nĩ mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ. Rekei twĩharĩrĩrie kũrĩrĩra ngoro ici na mĩĩrĩ ĩno, tondũ ĩno mĩĩrĩ nĩyo ĩhagia Ngai. Meciria maitũ nĩmo meciragia meciria mathũku. Nĩithuĩ twĩtuaga acori atĩ nĩ tũĩ gũcora, nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgwetha mbeca na njĩra cia kũmakia andũ. Nĩ mbegũ ũmenye waigua mũgambo wa Ngai, mbegũ yaku we wĩ ihiga kana wĩ rũnyanjara kana wĩ mũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũririe family ĩyo ũguo mĩthingi nĩ mĩina-inĩ ya biacara mũno mũno mũno, mũtungatĩri nĩ tũkwenda rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na tondũ we nĩ ũkoragwo wĩ serious na Ngai, ĩra Ngai atige gũtũninĩra indo citũ. Kũrĩa ũkoragwo rĩ, mũtikoragwo mwĩ serious na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ ũreka kuo? Aranjĩra nĩ ngoka mahoya macio ma kũhoera mawĩra ma moko maitũ, tondũ nĩ mairigũrĩre. Ndaroka nĩ tondũ wa ngoro yake, ona tũkĩhoyaga mawĩra. Ndaroka nĩ tondũ wa ũtũũro wake na Ngai. Aroka nĩ tondũ mahiga matigatigwo ikarĩte igũrũ wa marĩa mangĩ, na gũtirĩ rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Kĩa ngũmĩrĩria ngwĩre brother, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa kũrigĩrĩria na wa kũrĩkĩrĩria nĩ ũkuhĩrĩirie rĩ, rekei twĩhoke Ngai. Mũndũ wendaga mahiga na kagoto na thimiti cigitirwo na imenyererwo gũkĩra ũrĩa we angĩmenyererwo. Njui kana tũrĩ hamwe kana nĩ tũranirwo. Mũndũ ũrĩa wĩho wĩriragĩria ngari ciaguo itikone mũtino, no iticayagĩra mwĩrĩ ũyũ ndũkanaikio iherero. Ũguo tũrĩragĩra maũndũ ma gũthira. He mwanake ũmwe aranjĩrire arakorirwo hingũra wĩra wake wa kwendia ciĩtagwo smokies na matumbĩ, na aranjĩra nĩonete Ngai wĩra-inĩ ũcio, tondũ nĩarahota kũgũrĩra mami wao capa. Na nĩ tondũ ũrĩa akenetio nĩ wĩra ũcio nĩagakinya tene. No ũira wa mwanake ũcio tĩ nĩmararĩire thikũ ta nĩ mararagĩra ona thikũ ithatũ, no mũthenya wa mbere harĩa oimĩrĩire nĩahotire kũgũra capa kwao. Kĩu nĩ kĩama.
aranjira undu ucio ni ugatuma njuke Ngai arathima wira wa moko wira watuma turie. Bwana asifiwe sana. Na wira uyu no gutuma nditigire Ngai muno na ndinyihirie Ngai muno. Icio ni mbegu iria ciguite mugambo na ikagwa haria ciagiriire, no nicio ihuthagio muno na nicio ciragwo muno. Acio ni andu aria mairagwo muno. Gutiri andu manyararagwo na mairagwo ta andu a miariro. No ndukaneire na ndukanae kuira wira uria urutaga. Gutiri andu bakwa mahuthitio ta ma watchman na ma house girl na ma saba boy, no ndukeire tondu ni kuguranirio kuraguranirio na ihinda ni ikinyu. Eterera wone hinya wa Ngai. Tathikiriria uigue thiini wa Ezekieli 7:12. Ihinda ni ikinyu, muthenya ni ukuheirie, muguri wa indo ni atige gukena, ona kana mwendia aigue kieha ni undu mang'urika megukora kirindi kiao giothe. Kiugo giki ni kiritu. Ihinda ni ikinyu, muthenya ni ukuheheirie, muguri wa indo ni atige gukena, ona kana mwendia aigue kieha ni undu mang'urika megukora kirindi kiao giothe. Tari kuri andu macinĩirwo biacara ciao, na kuri andu makomete mathibitari. Ndina thimu nyingi muno cia andu makomete mathibitari tondu marokire kwao mawira-ini magikora biacara ciao ni iheire, ni icinirwo. Ngai ni atuiguirire tha tondu ruo ni ruingi. No muthenya utorera na mwira ni ukuhiriirie. Kiria kiragiria mugoce Ngai githengio, kiria kiratuma ritwa ria Ngai riage kwambarario rithengio, githengio na githengio biu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Kiu utuite Ngai yaku ni giguthengio. Ngai arotwarana nawe na Ngai arokuhe hinya. Muguri wa indo ni atige gukena, kuria aguraga ni arikora ni kuheire. Bwana asifiwe sana. Na onake biashara yake no irithira. Mwendia ni atige kuigua kieha, niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Tondu mang'urika ma Jehova megukura nginya customer ciaku ciothe, megukora nginya kirindi kianyu giothe. Ulirai marakara ma Ngai ario na ithe witu. Ulirai marakara ma Jehova. O mundu uyu ni witite muno na biashara, o mundu ni witite muno na utonga, o mundu ukabarara muno Ngai akagirwo handu, ukainamirira kio giaku, ukainamirira utonga waku, nake Ngai agoka akauthengia na riũa rimwe. Na Ngai ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Na andũ arĩa othe marateithĩkagĩra ho onao magathenga. Nikĩo maandĩko maroiga mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, ona kana mwendia aigue kĩeha. Mũtikae kũigua kĩeha endia na agũri. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwendia na mwĩtĩo.
Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwendia kana kũgũra na mwĩtĩo, nĩ ihinda rĩa kwendia na kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwendia na ũgitĩri wa Ngai, tondũ mũthamaki nĩ mekũinainio, ariũ na arithe aitũ nĩ mainainie. Noguo nĩguo ndũrĩte ndĩmwĩrĩte, kĩrĩa gĩothe gĩkũgiria Ngai witũ ambarario nĩ gũthengio gĩgũthengio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, ona kana mwendia aigue kĩeha, ariũ na aithe witũ, nĩ ũndũ mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe kengwĩre ũcinĩirwo nduka, ũkoretie nginya cũcũ wanyu ũrĩa ũtwaragĩra gacukari o wikendi. Tĩnomenya niĩ nĩ ndoraga cũcũ witũ, aciari aitũ nĩ maregire kũmũroraga, rĩu ngĩkĩona tondũ nĩ cũcũ rĩ, reke ndĩmũrorage, ngĩkĩona tondũ nĩ guka rĩ, reke ndĩmũrorage. Onao nĩ mekũigua kĩeha tondũ cukari nĩ ũkũmagĩra. Thĩna wonwo nĩ mũndũ ũmwe ũronwo nĩ andũ magana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũrĩra marakara ma Ngai biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, tũmanengerane harĩ mwene ũhoti. Mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ ekũigua, no andũ arĩa marĩ igũrũ mũno monaga ta matangĩcoka thĩ, na gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, na mũtiendaga ũnabii ũrĩa wa manorathi ũrĩa wa mũtiwendaga. Mugaga nĩ ũhonokio wa ũrimũ, kengĩge na njikare na ũrimũ. No andũ arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai maũrũmĩrĩre marĩe na manyue, tondũ nĩ Amosi ugĩte mahinda maya andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. We na ndũkĩrĩ mũndũ mũthingu wĩ mũici-rĩ, ũrenda ũtũrio nĩ ũthingu atĩa? We na ndũkĩrĩ mũthingu wĩ mũragani-rĩ, ũrenda indo ciaku igitĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli atĩa, na Ngai witũ ti mũragani? Nĩ njũĩ ũkũnjĩra nĩ ũthiaga kanitha na ũgakinya tene, ũthiaga ũkenie pastor wanyu kana chairman wa kanitha, to mũiyaga nake mbeca cia kanitha. Mũcoraga nake mũrĩ acori. Hallelujah. Na ndũkanende kũiguĩrwo tha nĩ andũ. As a man, ũrĩragio ũguo mbere ya arũme. Thikĩra nyũmba yaku ya na thĩinĩ, ũthiĩ keheri-inĩ, ũrĩrĩre Ngai ũrĩa we, ũrĩrĩre Ngai wa igũrũ. Ndakwĩrire Saũlũ ahĩtia rĩragĩra Samueli, Daudi ahĩtia rĩragĩra Ngai. Ona ndaririkanaga Samueli nĩwe wamũitĩrĩirie maguta. Hallelujah. Saũlũ athiaga kwĩra Saũlũ nĩhĩtĩtie, ngwĩciria athiaga na maũndũ ma Alawii 5:5, atĩ ũngĩona mũndũ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩte, agĩgĩthiria mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩgĩtuĩka kamenyero. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu maũndũ mainainio, na gũtirĩ kũndũ gũtekũinainio, no tũgũikario nĩ ũthingu na ũtheru wa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩtĩra kĩrĩndĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩtĩra ndamathia. Ndĩrakwĩrire na ũhoro ũcio nĩ ũcokerirwo mũno mũno message-inĩ, tũtigũkua ta irimũ ithuĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter number 15, Daudi nĩ arakaririo nĩ njamba yarĩ hau ikuithe na ũrimũ, ĩna matimũ, ĩna ngo, coke ũkue hau like a fool, nĩgetha ũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tũkwehera ũrimũ-inĩ ũmwe wa kĩroho.
ndiragwetire kaundu uguo mugweto ndireciragia gatina iguo ari na ri ithe witu ndoiga athuri ni maikarirwo muno ni atumia ni ngwita mucemanio wa athuri ni maikarirwo ni atumia ndakwira ndina message 60 Bishop matwiiturure twiiturure ndaribu haya. Bwana asifiwe sana. Ni jikito ndĩrambĩra nĩtũgũthondeka programu ĩtagwo kũrĩranĩra kwa arũme. Nĩngwĩra Salome amĩthondeke kũrĩranĩra kwa arũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa wĩhokete nĩ mekũinainio. Maũndũ marĩa ndĩhokete no marĩinainio. No ndakorwo ndĩhokete Mwathani ngũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru wakwa. Ngũtũũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngũtũũrio nĩ wĩhokeku wa Ngai. Ndito gwetha kansora wa kwarĩria arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩhĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena. Ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria, nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire ũrũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Ugai amen. Biacara waheirwo nĩ Ngai ũkeyũmia na waganu. Kĩoneki kĩu waheirwo nĩ Ngai ũkeyũmia na waganu. Ti ndũrĩ mũirĩtu ũngĩandĩka kana mũthuri ũngĩandĩka wĩ mũtumia, mwanake ũngĩandĩka ũtonanĩte nake. Atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokeretie ihinda rĩu me muoyo nĩ ũndũ kĩoneki kĩoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire arũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Mĩthiĩre-inĩ yaku ũtũrĩte ũrũmĩtie waganu na ndwĩkaga maũndũ ma kĩhoto. Ũtũrĩte ũrũmĩtie maũndũ ma waganu. Nĩwe ũĩ gwaku wandĩkanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩwe ũĩ. Nĩwe ũĩ we wandĩkirwo na njĩra ĩrĩkũ? Ũguo mwandĩkwo na mwandĩkani ihinda rĩakinya rĩa kũburugwo gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo arĩ harĩa hangĩ, arĩ harĩa arĩ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Wabici icio ciaku nĩ njũĩ cituĩte lodging. Interview yaku rĩ nĩ marasi. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Tũra wĩyũmĩtie waganu-inĩ ũcio no ihinda rĩa mũthiro nĩ ikinyu. Tũra wĩyũmĩtie waganu-inĩ ũcio haiya. Tũra ũrũmĩtie waganu ũcio mĩaku yothe no ihinda rĩa mũndũ ũcio gũthengio nĩ ikinyu.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kiugo kĩritũ gĩkĩ kĩa raini ya namba 13. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩgĩkũrengwo gĩkĩrwo kiugo-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ nĩ Sara. Sara nĩ ũkũrenga kiugo kĩu. Nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo. Nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe, na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire ũrũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Ĩkai maũndũ mena kĩhoto, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mena Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ kawe wandĩkanaga nawe wandĩkagwo, menyerera mũno. Ndũgatũre wĩyũmĩtie na maũndũ, ndũgatũre wĩyũmĩtie na waganu, ndũgatũre wĩyũmĩtie na maũndũ ma mũthiro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ meyũmĩtie na maũndũ, na nĩmo marainainia mĩthingi ya biacara cianyu, nĩmo marainainia mĩthingi ya mawĩra manyu. Nĩmo marainainia mĩthingi ya ihumo cianyu, tondũ maũndũ marĩa mwĩyũmĩtie namo nĩ ma waganu. Kwandĩkana mwandĩkanaga na waganu. Favor mũciheanaga na waganu. Promotion mũciheanaga na waganu. Ũyũ mwene hinya akiuga ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, mwendia nĩ atige gũkena. Tigai gũkena ariũ na ithe witũ. Haha nĩ ta harĩa nĩ Luka cigana, tandirikani nĩ Luka cigana, ndiraririkana wega, ndikani 10 kana 11, atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ magĩkora Jesũ makĩmwĩra, Mwathani, ona ndaimono nĩciandĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. No Jesũ amarora ũguo akĩmera, tigai gũkena, ndona Saitani ahiũkĩte ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciandĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na tondũ nĩ ndĩkĩtie gũikia rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makararia 2, 2 makararia 3. We nĩ mũiguana na nyaciaraguo. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra rĩa mũico kũruma iwa mathainĩ rwa mũrumĩte rĩ. Ndona nderwo nĩ Luka 10:17-18. Nĩ ngatho wa Njirũ wa Njahĩ. God bless you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra rĩa mũico kũruma iwa mathainĩ rwa mũrumĩte rĩ. Menya kana wĩ mũhonoku na ũmũthĩ. Rĩa mũico nawe kũrumwo nĩ iwa mathainĩ rwa warumĩtwo rĩ. Nĩ wakirĩrĩirie, nĩ wakundire maĩ ta mayo ũkĩmekĩra kanua.
Ũguo tigai gũkena nĩ maũndũ marĩa mwĩ namo. Kenai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kendige gũkena nĩ maũndũ maya ndĩ namo. No ĩndĩ ngene tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tigai gũkenio nĩ biacara cianyu. Tigai gũkenio nĩ wendia na ũgũri wanyu. Tigai gũkenio nĩ kĩrĩndĩ kĩanyu. Teni customer ndĩ nyingĩ, ũcio nĩ customer yakwa agũraga hakwa. Anyua thubu hakwa. Arĩa mahũngũ hakwa. Mahũngũ twametaga ngũkũ. Gwitũ gĩcagi. Ndiũĩ kana kũu kwanyu nĩ maciĩtaga ngũkũ. No nĩ mahũngũ ma ng'ombe. Ũgeciria nĩ ngũkũ ya ngũkũ we. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe tiga gwĩtĩĩa nĩkĩo. Tiga gwĩtĩĩa nĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Tiga gwĩtĩĩa nĩ andũ arĩa makumĩte thutha kanitha. Hai andũ kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo atungatĩri. Tiga gũkena tondũ nĩ wambatia ngoroba ya mbere na ya kerĩ. Kena tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tiga gũkena tondũ nĩ ũheagwo mũcara mũnene. Kena tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tigai gũkena nĩ maũndũ marĩa mũrĩagĩra na mũnyuagĩra. Andũ acio makĩhũndũka makenete, nyona ta mathira makĩa biacara yuma njega ũmũthĩ kuma kahũa koima keru. Ũmũthĩ gekwĩruĩte. Toiga andũ kũhotha. Tigai gũkena nĩ maũndũ macio. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tigai gũkenio nĩ biacara cianyu na mwĩyũmie nacio na njĩra ya mawaganu. Nĩ ikũinainio. Na o ũguo mũmenyekanĩte waganu wanyu thĩ ng'ima, no ũguo mũkĩinainio biacara-inĩ cianyu mũkũinainio thĩ ng'ima na ũhoro ũmenyekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ oige ameni. Atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo. Kĩrĩa wendia nĩ wendia, ndũrĩ kĩndũ ũgacokera. Mwathani arogocwo. No gatigwo tari ũririkanage nĩ ndĩrendirie kĩna gĩakwa. Na wĩ muoyo ũgakĩonagwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Ingĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire arũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Gũkendio na ndũngĩcokera ũgakoraga nona mũgũnda ũrĩa ta makawarĩ wa guka witũ. Nĩ guka arĩ na mũgũnda kuma Gathanjĩ ya rũgongo nginya ya Kĩanda. Gwetagwo gwa Gĩthirĩ ta haha Riũki andũ arĩa moĩ Riũki area yothe nĩ ya family citũ. Gwetagwo Riũki gwa Gĩthirĩ na Mũcai na Mũirũrĩ acio othe hau. Rĩu nĩ twĩragwo gũkũ rĩ kwarĩ kwa mũthuri ũcio wetagwo Gĩthirĩ arĩ mũtongu mũno. Agĩatũrĩra ya Kĩendia. Bwana asifiwe sana. Ona kwanyu anaheana rũgano. Nona flat ĩrĩa njake harĩa. Nona nyũmba ĩrĩa njake harĩa nene. Ni baba ona ndiũĩ ecirie atĩ akĩendia mũgũnda ũcio. Tũtiarĩ na thĩna ũcio. Rĩu endirie. Mũndũ ũrĩa agĩũka agĩaka gĩkoroba kĩnene. Ũgakĩonaga ũgakĩyũmia tu. Tondũ rĩgĩka atĩa. Na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩa wĩ muoyo nĩ ũkeragwo gũkũ kwarĩ kwa guka wanyu. Na mũthuri ũcio arĩ mũrathime
ona ndiũ ciana ciake ciahĩngĩcĩire ha tondũ nĩwe watwendagĩria gũkũ. Ndũigua ng'ano icio? Nĩgetha maigua rũgano rũu ũkaigua rwa gũtiũka. Tondũ ndirarikanĩtio hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria haha na my brothers, makĩnjĩra he mũgũnda baba agũrĩte twathiaga kũrĩma ngong'o. Ngĩmũria gĩka atĩa naguo rĩu thoguo, atĩ na kwanja warĩ hega, warĩ ngong'o taũni. Ũgakĩyũmia tu. No to nyingĩ ũmũthĩ irahurunjũka nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Kei tũthaithe Ngai. Guka-rĩ, guka ona ndarĩendie mũgũnda, aikirie mũtumia ũcio wake mũnyinyi akĩmũtwara ihenya tondũ nake okĩte kũrĩa ta thũkũmũ. Mami mũnyinyi okĩte kũrĩa ta thũkũmũ kĩrĩa akĩra guka endie mũgũnda. Cũcũ mũnyinyi nĩ mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu guka nake akĩendia mũgũnda. Kwĩna mũgũnda njigua twatunyirwo nako. Ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie, ihinda rĩu me muoyo. Mũgũri ũcio ndũngĩcokerwo. Tarũ nawe wĩ mũthuri ũikarĩte hau ũguo gwaku ũkĩnjĩrorera, ũrakĩmenya kĩndũ wendirie gĩtagĩrĩire nĩ kwendio. Bwana asifiwe sana. Kana kĩndũ wendirie gĩkwagĩrĩra mũno tondũ nĩ mendagia indo nĩgetha itigatahwo. Ngai arotũteithia. Na nĩ ũgwati mũno tiga nĩ atumia ya aitũ matũthioranagia rĩmwe rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩronire kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũmũige mũtumia ndonagio njegeke. Niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ thimũ ĩyo na mũndũ ataũkagwo na rĩake. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ wega mũgĩgĩka maũndũ me hamwe, no tiga kũhĩga kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ thimũ ya Gĩkũyũ, nderagwo nĩ guka na mũtumia gĩthirĩrĩ ndonagio njegeke. Ũgũtaũkwo rĩaku no igua. Haya, no rĩu hau tiho tũkĩrĩ twĩra-inĩ ya 14 twĩ Ezekieli 7 ya 14. Nĩ mahuhĩte coro nao othe makeharĩria, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgũthiĩ ita-inĩ, nĩ ũndũ mang'ũrĩka makwa nĩ makinyĩrĩire kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Mwathani arogocwo. Inyuĩ thekai tu, no ti mũingĩ ũrĩtaũkagwo wĩ wiki. Nĩwaigua? Niĩ ndirĩtinda haha ngĩgũtaũrĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo ahuhi coro mũno, othe makeharĩria, no othe gũtirĩ mũndũ ũngĩtoria mbara ita-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtoria mbara ita-inĩ ona rĩrĩkũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tareke tumenye kana nĩ tũgũtoria itarĩrĩ rĩa kĩroho, nĩ tũgũtoria mbara iria ciĩko cia kĩroho. Rĩu nĩ itũmĩte andũ aingĩ mũno makome wodi na aingĩ makue. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, tianga nĩ ndĩragio nĩ mũtumia hau na ndirenda kanitha ũmenye. Ndingĩkuĩra kanitha nĩtinie Mwathani, niĩ nĩ wĩra ahetwo nĩ Jesũ, nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo nĩ Mwathani. Ndingĩkuĩra kanitha na ndingĩnyitwo nĩ stress. Kanitha ũyũ nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene na ndingĩũkinyia ona ha atahotithĩtie. Atungatĩri mũtigakuĩre kanitha, ndũkona Ngai, wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Nĩngũgĩa na kĩrĩa gĩa counseling ya atungatĩri, ngũmomia mĩtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamakio nĩ ahuhi coro. Ndũkamakio nĩ ahuhi coro. Matigakumakie. Ona kũherethwo nĩ igaga. Kũherethwo nyamagĩrĩria mũno. Ndũgakwĩta kĩrimũ wa njĩro itũ. Ndũgakwĩta mũndũ mũkĩgu. Nĩguo kũherethwo yugaga. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, no wĩra wa Ngai nĩ ngũruta. No ngĩmenyaga advantage ĩrĩa ĩho nĩ atĩ niĩ ndingĩkua nĩ ũndũ wa kanitha, mwene guo nĩ aũkuĩrĩire. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno ya gĩthirĩ hinya. Ũguo no kĩrehe mathũgũta maku hau na matũkũya maku hau, kacia bure. Nĩ ta Ayubu akĩreherwo riboti ciana nĩ ciakua, igakora ihiga rĩa wĩtĩkio. Ngoro nyũmũ atĩ nĩ kaba ciana cinjũre na ngatũria kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arakai tũrũmĩrĩre ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Twarĩrĩrie Ngai witũ gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ ihinda rĩa gũka kwa Mwathani witũ rĩ hakuhĩ. Ihinda rĩa rapture rĩ hakuhĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti itherũ rĩ hakuhĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma kũhoera mawĩra maitũ. Ndatangatha ũhoro ũcio wa kũhoera mawĩra maitũ, andũ aingĩ nĩ metĩkĩrire kumĩra na makiuga mawĩra mao nĩ magwĩte. Ona andũ very prominent. Na andũ mena hinya na andũ meigweta. Na angĩ ao makahũrĩra thimũ na angĩ ao magatũma na hũrĩrwo tĩ ndĩmacarie, na niĩ gũtikĩrĩ wĩra wakwa ũgwĩte, nĩ ndĩragũcaria ngwĩke atĩa? Ona ũngĩkorwo thiĩ na bodyguard 40 nĩ itangĩgũcaria. Twĩrane atĩa? Ndĩmwĩre ahũrĩre tu. Wona etĩkĩra kũhũrĩra nĩ niĩ ndirakũbatara. Ũguo ndũgeterere thimũ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndiaragia matũhũhũ, ndiaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na he mũndũ ũmwe ũranjĩrire kiugo, Bishop nĩ ũkoragwo wĩ very timely. Ndamatini nĩ Mwathani. Rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa ũngĩ mĩrũ ndĩraria na mũthikĩrĩrie, mĩthingi yanyu ya hinya wanyu harĩa ĩrĩ nĩ kũinainio nĩgetha mũinamĩrĩre. He mũndũ waigua ũrĩa ndoiga?
mũndũ waigua ũrĩa ndoiga hihi hinya wanyu nĩ biacara nĩ ikũinainie. Nĩ mũkuga amen kana mũtikuga? Andũ a Jehova mũtiuge amen. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũkũrũgama na mawĩra ma andũ aitũ. Mwaragia thiomi cia kĩmũtoi gũthiomora, imomoragio cia kĩmũtoi gũthimũra, Kai mũtoi mũndũ, Kai mũtoi mũndũ, akĩaria rũthiomi atoi nĩecukaga we mwene. Watho rĩa mwatigĩirwo nĩnjũĩ nĩ mũĩ, roho nĩamũtigire mũtũrage mwĩrũmwe. Aya onako nĩ mũnjĩra nĩnjaragia na thiomi andũ aitũ rĩ, ithe ndũkuona harĩ ũhoro wa Jeremia ũrakinyire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũngĩga kwaria nacio rĩ ũcithimũre ciothe kana ũcithimũrwo rĩ nĩ ũgũthiĩ tene. Bwana asifiwe sana. No ndamwĩra atĩrĩrĩ na mũnjigue, agĩthirĩ ti arĩa marakĩigua ũrĩa gĩthirĩ aroiga. Agĩthirĩ mĩthingi yanyu ya biacara nĩ kũinainio nĩgetha mũkinyio harĩa mũrenda mũinamĩrĩre ũrĩa mũrenda mũinamĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Agĩthirĩ nĩ mwaigua. Mũkwenda thimũre atĩ ũngĩ. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhatĩrĩrio nĩgetha ũthamaki kana ũhinya, ndige kũhũthĩra ũthamaki, hũthĩre ũhinya wa dictatorship ũinamĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe. Na kũrarorwo ũhoro wa 2027. Nĩ mwaigua? Nĩ mwĩrĩgĩ nĩnyenda kwaria ta mũthuri ũrutĩte mbũri cia kĩama, na ndĩmwĩraga mũthĩgi ndũnengagĩrwo kahĩĩ. Mũthĩgi ũrĩa muonaga naguo guo kũnyitithio nĩ athuri na andũ a kanitha ndũnengagĩrwo kamwana. Athuri Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na mũthĩgi ndũcogothaga no ũcogothirwo, na harĩa wacogothera nĩ hakohe. No ndĩraria ũhoro wa wothĩnjĩri. Amen. Hĩndĩ ĩngĩ ndamũrire mũiga andũ aitũ mũiga muohorerwo Baraba, mũiga biũ muohorerwo Baraba. Kĩrĩndĩ gĩetirie Baraba. Haleluya. Kiuga itikwenda mũrũ wa Ngai. Ngĩũria andũ atĩrĩrĩ kanitha, mũiga muohorerwo Baraba? Aca. No nĩ tondũ matiranyita. Amen. Tene mahuhĩte coro na wothe makeharĩria, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgũthiĩ ita-inĩ nĩ ũndũ mang'ũrĩka makwa nĩ makinyĩrĩire kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Raini ya 15. Tathikĩrĩria handũ he haha ndĩrenda ũigue. Raini ya 15. Hiũ cia
hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ĩ nĩ ũranyita raini ĩno ũrĩa ĩroiga Mwathani wa Isiraeli? Ngai tũtũteithie. Nĩ ha rũhiũ rwa njora rũtatũrigicĩirie? Nĩ ha na kũu nja kwĩna gĩkeno tiga mũthiro mũtheri? Nĩ kũ gũtarĩ na ng'aragu ya guoya, ng'aragu ya mbeca, ng'aragu ya maũndũ matiganĩte itũũra-inĩ thĩinĩ? Te hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ. Ariũ na ithe witũ, mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mĩthiro nĩ yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ, ng'aragu nĩ yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ, no cio nĩ ũrathi na ndierĩgĩte kũratha. Hena ngonani nĩ ndĩrathaga. No yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ nĩgetha tũguoyohio, nĩgetha tũthirwo nĩ hinya, tondũ itonga itiathĩkaga, na mũndũ mũhũnu ndũgecirie nĩ ũkũmwatha, nĩ waigua? Itonga itiathĩkaga. Na nĩgetha mũhote gwathĩka rĩ, no mũtinyirwo o hinya wanyu wa biacara, no mũhatĩrĩirio kĩbetha. Mũndũ ũrĩa waigua nĩ oige ameni. Hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Hiũ cia njora nĩ haita mũrigicĩirie, ariũ na ithe witũ. Na kũu nja nĩ kũ gũtarĩ na mũthiro na ng'aragu irĩa irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nake agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Itũũra-inĩ rĩ, nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩtonetwo? Nĩ mũthiro ũrĩkũ ũtonetwo? Ma estate-inĩ rĩ, nĩ mũthiro ũrĩkũ ũtonetwo na nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩtonetwo? No ũtarĩ mũrigicĩrie na kũu nja nĩ mũthiro na ng'aragu. No ũtarĩ mũrigicĩrie. Mũtiarahũke mũke tũhoere mawĩra maitũ andũ a Ngai. Mũtiĩtane matũũra-inĩ mũke tũhoere mahoya maitũ mũthenya wa Friday. Mũthiro ũkĩrĩ mũrekererie. Kũreciria nĩ mahoya ũguo. Kũreciria nĩ mahoya ũguo. Katarĩ ũndũ wonekeire haraihu. Na tondũ naingĩaria no njage kũiguo rĩ, kwa ihinda rĩrĩ tondũ andũ nĩ ahũnu rĩ, ũgoka kũrĩ niĩ rĩrĩa ũhũtire mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩa ihiga rĩatigwo rĩtaikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ nĩguo ũgateng'era kũrĩ niĩ. Ũnjĩre atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩretagwo ng'ania, nĩ ũranjiguĩte ngathĩti-inĩ? Ndikwenda. Mũgũteng'era rĩrĩa gũtukire nyũmba itũ. Mũrĩ o mbara-inĩ cia ũrimũ. Mũtiũkĩrei twarahũke tugĩrĩrie roho ũyũ ũrorete kũhukia biacara citũ. Na ũndũ ũyũ mũmake na mwandĩke mũno. Mũciarithagwo kamwe ũkona tarĩ o kawaida.
ukaigua ng'ania nĩ akirio, ũcio ũngĩ nĩ akirio, ũcio ũngĩ nĩ akirio, ũcio arendagia makadamia, ũcio arendagia mbembe cia mũtungo, ũcio ũngĩ nake arendagia ngwacĩ, arasupply ngwacĩ bũrũri wa nanja, watuĩka ngwacĩ ciake ciĩna kĩrĩa nĩ ciĩtagwo atĩa waru iria gĩkũgi, atĩ ngwacĩ ciake nĩ makũgi, nĩ gwatuĩka ngwacĩ ciake nĩ makũgi. Arahokai, inyuĩ mũnjiguaga na mũthikagĩrĩria Arahokai, mũtikũra, mũrĩguthagwo kamwe kaharũrũkio thĩ. Ũyũ nake endagia nyeni cia thibinĩji, gwatuĩka thibinĩji ciake nĩ cia ndawa, igacokio biacara ĩkahingwo. No nĩ tondũ nĩ mũgĩthire, hĩndĩ Paũlũ oigire nĩ Mũbenjamini, Mwathani arogocwo. Haya, ũkai tũthaithe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai. Thaitha nyũmba yaku, akorwo mwĩna kabiacara mũigĩte karehage 10,000, ũkai tũkahoere na ndũgakaire, ndũkaire ona kendige gũgetaka, ndũkamĩire biacara ĩyo. Ongorwo nĩ nyũmba ciaku ũrĩhagia cigakũrehera ngiri ciaku 50, ikuongererwo igoti ndũgwĩtĩkia, ũkatũhoe. Na ndũgoke moko matheri, tũtikũina rwĩmbo moko matherithie ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Mwathani arogocwo. Arabu ũini ũrikĩire, moko matherithie ũguo ndũnge mũkũri wakwa, itarĩ na ũngĩ tũragũteithia, moko matherithie ũguo. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ĩmwe nĩ ya kũũraga. Mĩgambo ĩmwe nĩ ya kũnina. No ũyũ wakwa nĩ wa kũriũkia na kũgitĩra kĩrĩa gĩtigara. Ũngĩona njiguaga mũndũ akisema atĩ akiuga niĩ ndiũĩ Gĩthweri wega, ona ndikĩaragia we, niĩ reke njarie lugha ĩrĩa njũĩ. Ati ukiona kiongo kia mwenzio kĩenjwo unaweka yako na mũrĩ o toro, mũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrigwo nĩ kwĩbanga ũcio, nĩ angĩrebangĩte ũndũ ũngĩ. Kwĩbanga kũ mũndũ wa Ngai, liwe nĩ mwĩbangi mũno we. Na no gũkũrathwo, no ũkĩrai tũthaithe Ngai, ũkĩrai tũthaithe Ngai, ũkĩrai tũhoe Ngai, atĩ hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ, irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩ mũgũnda nĩ agakuũragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ngai witũ arotũteithie. Ngai witũ arotũteithie. Saitani nĩ eharĩirie kwagia wĩra wa moko manyu hinya. Saitani nĩ eharĩirie gũthũngũthia biacara cianyu. Jesu arire Simeon, Saitani nĩ ahoire ngoro cianyu rũtha nĩgetha ithũngũthio. We mũgĩthire, Saitani nĩ ahoire mawĩra manyu rũtha nĩgetha mainamanio. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai
Mwanani ndio tuma ya ndo Ngai akatuma itulithiraga ngarikia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ live nginya mũrata wa Ngai TV, na nĩ tũrĩkoragwo twĩ live thikũ iria ndĩ live kuma thenya nginya thaa 12 cia rũcinĩ. No ũkĩrai tũthaithe Ngai, tũhoere mawĩra maitũ na twĩhoke Ngai na twĩrĩgĩrĩre Ngai, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Cio cia njĩra nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na ciĩna ũiru, na mũndũ ũrahota kũhe andũ gĩa kũrĩa andũ 5, atĩ mũndũ ũcio arĩhaga nyũmba nĩ tondũ waku, athomithagia ciana nĩ tondũ waku. Cio ici cia njĩra ciĩna ũiru nĩ igũcehanga mathangũ ma kũrĩa matunda maroima. Cio ici cia njĩra ciĩna ũiru nĩ ikũgeria nginya gũthũkangia matunda. Na tondũ nĩ ndĩmwĩraga mũkoiga mũtinanyita, inyuĩ nyitai tu na mũrũmie na mwĩhoke Ngai na mũke tũhoe Ngai mũthenya wa Friday. Na wĩre andũ anyu thiĩ mũmathie Ngai, ũkai tũhithe biacara citũ na tũharaganie guoko gwa Saitani kũrĩa kũrĩ igũrũ rĩa biacara citũ, tondũ nĩ wĩra wa moko maitũ na twagĩrĩire kũrathimirwo ũguo nĩ Ngai, tondũ nĩ ciĩranĩro ciake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũgĩũka Friday ũgoka wĩharĩirie nĩgetha tũthaithe Ngai. Ndĩrenda tũrute sadaka itũ o ũrĩa gũteithio nĩ Ngai, na mwĩhokeke na icunjĩ cia 10, mwĩhokekei na icunjĩ cia 10, na mwĩhokekei na maruta marĩa mũrutaga. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũrĩirie maũndũ maingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhĩgĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũkĩrũmĩrĩre na tũigue uge waku. Nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ thũ iria cierekeire mĩgũnda ya mĩthabibũ, no andũ aku matirataũkwo na matiranya. Arĩa ũkũhotithia kũigua reke maigue na manyite, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra ma moko maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhoe twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao, na nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na sadaka matarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku, arĩa maheanaga na kwenda na gĩkeno nĩ andũ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe twacokia ngatho. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũgwĩkĩrwo paybill number hau, mũgwĩkĩrwo namba ciakwa cia thimũ na paybill number 22, ũguo nĩ ĩrĩ ũkũhota kũhũthĩra ũhũthĩre yo, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũgĩũka wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ, na rũciũ noguo tũgakorwo na Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bye bye, God bless you. Ngwĩciragia Sarah wambe wĩkĩre paybill number ĩyo njerũ nĩgetha andũ mathiĩ mamĩmenyerete kahora kahora, na
ona no mwike testing nayo aria me guku Kenya na aria mahotaga kuhuthira M-Pesa. Ngai amurathime. Tarora kana iraruta wira, tamekire turore kana iraruta wira, manjire nogerie nawe. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima.